hĩndĩ ĩrĩa mũthuri mwene mũciĩ ehera mũtumia nĩ wotigagĩrwo ũramati wa ciana hamwe na indo ingĩ iria irĩ mũciĩ-inĩ ũcio, ona gũtuĩka ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ. Mũtumia nĩ acemanagia na mĩtangĩko hamwe na mĩnyamarĩko mĩingĩ na angĩaga mũndũ ũngĩ wa kũmũrora, ombaga o kũhatĩrĩrio gakona-inĩ ka mũtũrĩre nginyagia kararũĩ, agĩtio teithio ndeto ĩrĩa ĩcokanĩrĩirie atumia aya aha. Mũndũ nĩ akoragwo na mathĩna maingĩ, tondũ ta rĩu ongorwo nĩ mũgũnda ta ũcio rĩ, ũgatunywo. Ongorwo nĩ ciana ciaku itiarĩkĩtie cukuru rĩ, na mũthuri nĩ akua, no nĩ ciatiga cukuru, igaikara gĩtuĩka cia kũhũra mbira gĩcagi. Igacoka ũtumia wa ndigwa rĩ, nĩ tuge ona mĩikarĩre nginya mĩrĩre ĩkoragwo ĩrĩ o thĩna, nĩ tondũ ndũrĩ na mbeca. O ũmwe wao ndarahithĩrĩra kũhinyĩrĩrĩka kwao, na oho nĩ matarĩirie maũndũ marĩa macemanĩtie namo kuma athuri ao mahurũka. Herekete o kũigana, tũtirĩ na andũ maratũrũmbũiya, nĩ twatigirwo, nĩ twaingatirwo mĩciĩ, aingĩ nĩ maingatirwo mĩciĩ ndĩrĩ ũmwe, ndĩ nyũmba cia gũkombora, wecangu aingĩ ona mũtumia wĩtahatoka. Mũtumia ta ũyũ rĩ, onake rĩ, takĩtwĩra no agĩtwa atĩrĩrĩ, ta ũyũ nake rĩ angĩteithĩka atĩa? Koguo rĩ, ona motũrora ũguo rĩ, nĩ mũkuona biũ tũrĩ andũ marĩ thĩ biũ, tũrahoya ihoya tũteithio. Atumia aya arĩa makoragwo marĩ gĩkundi kĩa andũ 300 kuma gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ithũĩro, maroiga makoretwo mariganĩirwo na makaga ũteithio kuma kũrĩ thirikari, ũndũ ũrĩa ũmacũngagĩrĩria o kũhereka na njĩra nene. Ciana cia ndigwa, ciana cia disabilities, na atumia a ndigwa nĩ tũĩ kwĩna kĩgĩna. Laikipia tũtituona igĩna icio, atumia a ndigwa makĩheo mbeca ta icio. Tũroria ũrĩa mangĩhota gũteithĩrĩrio nĩ thirikari ya kaunti, gavana witũ Ndeitu Mũrĩithi amateithĩrĩrie nĩgetha mahote gwĩkũria na kũiga ũhoro wa kũrĩithia ngũkũ na kũrĩithia mbũri cia iria, nĩgetha mahote kwĩinua kĩmaica. Maugĩte kumana na kũriganĩra kwao, aingĩ ao makoretwo magĩthĩnio nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte na kũremwo kwĩrutĩra wĩra na moko mao, na ũguo magaikara mũtũrĩre wa kũnyararwo, kĩnyararo kĩrĩa mangĩenda gĩkinye mũthia. Ihoya harĩ ũndũ ũcio rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watũkinyĩrĩra ithuĩ atumia a Laikipia. Nĩ tũiguaga na kũu kũndũ na kũndũ rĩngĩ atumia nĩ manyitagĩrwo acia ndigwa, no gũkũ tũtirĩ twakinyĩrwo nĩ ũndũ ta ũcio. Ihoya rĩao nĩ rĩrĩ: atumia a ndigwa na nĩ tondũ nĩ atwĩrĩire, nĩ twetereire na hamu nene nĩgetha gĩcunjĩ kĩu kĩngĩũka kĩhote gũtuoya na igũrũ na tũhote kwĩyaka ta atumia a ndigwa, nĩgetha kĩnyararo gĩtweherere ithuĩ ta atumia a ndigwa, na korwo twetĩkĩrĩka na tuone ũteithio kuma gwĩ thirikari itũ, no tũkene na tuge Ngai witũ arogocwo. Mau no mamwe gatagatĩ-inĩ ka mĩtangĩko ĩrĩa mũtumia wa ndigwa akoragwo akĩgerera gũkũ bũrũri-inĩ, na korwo mateta mao no makorwo makĩiguo nĩ thirikari, mĩtũrĩre yao yaya kwagĩra ona makĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.